Bũrũri wa Kenya nĩ ũmwe wa mabũrũri mamwe thĩinĩ wa thĩ mahĩmbĩirie tekinoronjĩ na ũhũthĩri wa thimũ cia kĩrĩu, ũũ atĩ thimũ yauma ũkoragwo wĩ hinya kũmĩaga nduka-inĩ cia thimũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. No kũringana na endia thimũ marauga matirĩ mona thoko ya thimũ yagĩte thimũ ta ũrĩa gũkoretwo ihinda-inĩ rĩa mĩeri ĩrĩ mĩhĩtũku. Utire na thimũ. Ici nĩ cover na iria rĩ nĩ display. No rĩu customer njĩtia rĩ, bei ĩrĩa ngũmũhe nayo rĩ ĩgũkorwo igũrũ. Tondũ na ithuĩ tũgĩcigũra rĩ kũrĩ andũ arĩa matũrehagĩra rĩ bei ĩrakorwo igũrũ. Thimũ rĩ kana kĩndũ kĩngĩ gĩothe kĩraumaga na nja rĩ kĩrataxagwo kũringana na ũritũ wakĩo. No rĩu thaa ici marauga kĩrataxwo kũringana na value per unit. Yako ũrathiũrũrũka ĩno taũni ũrathiũrũka nginya iratũ cikaruta ndogo ũgĩetha thimũ. Arĩa macigĩra matigĩtwo matarĩ na wĩki tiga kwambatĩria thogora, makiuga ta thimũ yaumaga 10,000 mĩeri ĩrĩ mĩhĩtũku rĩu ĩrauma kuma 20,000 nĩguo metigĩrie baita. Thimũ ĩraumaga ta 50,000 thaa ici ĩthĩte ĩkauma kĩndũ 60,000 nginya 65,000. No nacio nĩ 15,000 ciongerereka. Ta rĩu tuge thimũ ĩrokaga na 10,000, thimũ thaa ici ĩroka na 15,000. 15,000 ũkwenderia customer atĩa? Kũmwenderia 25,000. Nĩ ũndũ ũcũngĩrĩirie nduka imwe ciyũkie mũtaratara wa kwendia thimũ na thirĩ nĩguo maikare biacara-inĩ, makĩongerera atĩ kũhaica kwa dola ĩringithania na ciringi ya Kenya no kũhutĩtie thogora ĩno. Nĩtũgeretie ũndũ ũngĩ ũretwo lipa pole pole, harĩa tũretĩkĩria customer oke haha nduka-inĩ as long as ndaĩ na rũni kana ndaikĩtio CRB na no approve no ahote kũrĩha rĩ, nĩtũramwĩtĩkĩria tũrĩhe thimũ kahora kahora na kĩndũ na mwaka ũmwe. No ti customer ingĩ ũrakora magĩtĩkĩra tondũ bado yagĩa na interest nĩ arona kĩ hatirĩ na value harĩ we. No nĩtũrageria gũthiĩ tũkĩmeraga ma adapt. Oretie thirikari ĩrĩkaregerie mawatho ma kũruta thimũ nja wa bũrũri itemi-inĩ rĩa kũhonokia biacara ici tikahuke, na mũingĩ ũrĩa ũkoretwo ũgĩteithia kũhĩtũkĩra thimũ cia kĩrĩu kũhĩtũkĩra nenda cia ũkinyanĩria makĩria andũ ethĩ. Youth thikũ ici youth marakenio nĩ tondũ wa thimũ kamera imĩra wega, marenda thimũ ciĩna kamera njega, features njega na thimũ ĩtarahang. Rĩu thaa ici thimũ ĩrĩa ĩrendekaga mbere ya internal memory ya 128 GB na kamera kega atĩ content creator kana mũndũ ũrenda kwĩyũkĩrĩria na kuonania biacara yake online, thaa ici ndangĩona thimũ njega thaa ici atarĩ na mũhuko mũimbaibu. Rĩu thaa ici rorete 40,000 no thimũ ya 30,000 thaa ici nĩ ndĩendagia ciringi 15,000 18,000. Rĩu mwanake ũcio arĩ na hau gĩcagi-rĩ ũreciria gĩkũrĩithia ngũkũ-rĩ, ũreciria kũrĩma nyeni-rĩ, ahũthĩre tekinoronjĩ ya kĩrĩu na nona nĩ gũthoma na thimũ YouTube nakĩ. Rĩu thaa ici ndangĩhota. Rĩu nĩ ikare na thimũ ĩno arĩ nayo ithathikĩrĩrie redio mambo wa mũrĩmi kana ũndũ ta ũcio. Na kuona bũrũri wa Kenya nĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa mũingĩ ũkoragwo ũhĩmbĩirie njĩra cia kĩrĩu cia ũkinyanĩria makĩria hoka nĩ ũhũthĩri wa thimũ. Rĩu arĩa othe marenda gũthiania na ũrĩa tekinoronjĩ irathiĩ ĩgĩcenjagia, hoka nĩ ũhũthĩri wa thimũ cia kĩrĩu, matirĩ na wĩki tiga kwenjenjera mĩhuko-inĩ yao. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, tagwo Njenga Wambui.